Ratna, we hinde ciothe mutindaga na Sonam. Riu ni uramenyaga maya? Jira. Ratna, Mami, maundu maya nie nindiramoe. Savi ndiraturite nditiite nawe ni kwaria ma. Ndeciragia thina no icenjie no ndungihenania. Kwaria ma Savi ona ndiretikia, we ni unjuragite ngoro. Ta njira, riu niki kiratuma undehererie ruo ta ruu Savi? Ni wahitiria. Ti uguo mami. Sonam, maundu maya mambiriirie ri? Mami, maya ni matene. Nitiam na Savi ona matiahikanitie. Ni uhoro wa tene muno. Ati? Mami, umenye Sonam mena Raksham mamenyanire tene mari o college. Na riu eri makoragwo mendanite muno. No ninge we wagire kunjira niki? Savi matahikanitie na Nitiam? Ni undu wa gikeno kia ari angi nikio ndatikirite kuhikira Nitiam. No kwaria ma nie twi hamwe na Raksham twamenyanire tene turi o college. Thutha wa uguo Savi na Nitiam makihikania na Raksham agicoka muturire-ini wakwa. Na riu wendo witu ukianjia. Ni uguo. Maundu maya ndikwenda kuigua ringi. Ndikwenda kumaigua, ni marito muno. Inyuĩ munyitanite mugakorwo mukihenia. Hihi ni muramenya uritu uria wi kiundu-ini kiu? Ni undu wa ki Savi? Mami, tutiekete maya tukiendaga. Mami, kuringana na uria kurari riu ma ndingiraubukire. Wina ma riu ni uraigua wega? Ndunjokerie kiuria. Riu nyumba ciothe iria ciena TV maundu maya ni ona ndiramenya ve ndikegũtukua na njĩra ĩrĩkũ. No bica icio ithiũrũrũkĩte atĩa? Sonam, we niwe wĩkĩte maũndũ macio? Mami, we ni urangua uru. Riu we na nganja na muiritu waku. Mami, no nginya handu ha kwĩima gĩtĩo. Niĩ riu ndĩna wĩra mwega. Ingĩgĩka ũguo nĩkĩ? Riu mami ukoragwo ũkĩngua na njĩra ta ĩyo? Ti ũguo ndĩrauga. Kwaria ma niĩ ndiranyita kũrathiĩ atĩa. Batiĩ ndĩcirie atĩa kana njĩke atĩa? Wanyina, riu umenye Nitiam we ndanohera nginya Manav. No ta njĩra twĩna mahĩtia marĩkũ? Bridges maya ti mahĩtia maitũ. No ngwĩciria ndĩ wa mũnyaka mũũru. Nĩ ta kũrumwo ndarumirwo nĩguo nduĩke mũtumia wa ndigwa. Mami, Sha, ndetĩkĩrĩte. Ũhoro wa njata cia airĩtu akwa erĩ. Rĩu kĩhiko gĩa Savi nĩ kĩrĩkĩtie gũthira. Na Sonam nake nĩ mahĩtia makwa. Mami,
muturire wakwa na gitio ona wira ciothe riu ni ithirite thutha wa maundu maya. Riu akorwo Raksham ndakunjitikira kana akorwo akirega tuhikanie nake, riu gwika atia? Nie nguthie ku? Sonam, Mami, nie gwika atia? Saviki Savaiya Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Hiyo wamekula yote. Utajua kitu kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu analala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. huyo ni mdogo sana. Wao wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje? Chakula ni Joymax Animal Feed. Hiyo Joymax Animal Feed. Rudia ndo ni sauti. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega. Ugienda mugunda wina ready title deed. Ni mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio. Ni mawega. Handu ene zekire tena thukuru. Ni mawega. Kanitha na thibitari. Ni mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu tũhũrĩre thimũ 0798555444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni wega kuhariria meciria maku na niguo wike uguo ni ubatie kuria. We Ruma, nie ndikwenda mataro maku. Saviki Savaiya Niĩ rĩu nĩ ndarora maũndũ mothe na timu yaku ĩraruta wĩra mwega. Mwaka no nginya mũhe bonathi. Ndangĩa mũnene Raksham. Tamba ũnjĩre ũndũ ũmwe. Kũrĩa kĩganda-inĩ kwĩna thĩna wa network? Kwĩna thĩna mũnene. Nĩ ũndũ wa macini icio njerũ irarehirwo. No wega. We rĩu gĩa na thabarĩ njega. Thengio. We karibu. Missed call 43. Niretana. Hello, Savi. Hello, Raksham. Makĩganda-inĩ na gũtirĩ na network. Kareke kĩrathiĩ na mbere. Rĩu ndĩrenda wambe ũcoke Eugene. Na ũke na ihenya ũrĩa wahota. Tondũ kwĩna thĩna mũnene. Tũtirĩ na ihinda inene gaka noko kanya twĩnako. Niki tutingĩthiĩ nawe Savi. Shamanaf, nĩ ũramenya Mr. Dan nĩ akuona nĩ arakaraga tondũ we ũkoragwo wĩ mũrata wakwa kana ũrĩa waregire wĩra. Ta igua, nĩ wega wĩikare gũkũ mũciĩ nĩgetha ũrore mama mena mami. Nĩ ngũkwĩra ũrĩa kũrathiĩ na thimũ. Nĩguo. Nitiam, ndirakenio nĩ maũndũ maya. Nĩ ũrona hena bata wa kũmeka. Mami,
Kwenda ũmenye no noyo njĩra ya kwaria ma, no nginya twarĩrie kĩng'ang'ainĩ. Ambĩrĩriai. Munene niĩ ndĩna ciũria cigana ũna. Munene please. Ndĩrenda kũũria ciũria cigana ũna. Ndũkarege gũtũcokeria. Please, mũtikarie hamwe. Please. Munene, ndwendaga kwaria na andũ a mohoro, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe watwĩra tũke gũkũ na ihenya. Anake Dalmia maroneka erĩ marenda kuoya airĩtu a Goyal. Omwaka uma ũrĩa ũngĩ akaingĩra. Munene hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwathitangĩtwo na haro cia mũciĩ. Ningĩ rita rĩrĩ kũrerĩkana mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ arenda kũhikania. Nĩ ũhoro wa ma? Maũndũ maya tũrona nĩ mageni. Mũrahikania kũmwe. Ũmũthĩ nĩ ũkwanĩrĩra ũhiki wao. Munene cokia ciũria citũ. Munene tũcokerie. Maya nĩ maũndũ ma bata twagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Ndiĩkirai please. Nĩ mũĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaigĩrĩirwo twĩna haro cia mũciĩ na andũ magĩĩtĩkia, no thutha-inĩ Savi nĩaririe na akiuga nĩ maũndũ ma maheni, na ũndũ ũcio kĩonania atĩ kĩsi ĩyo yo ndĩarĩ na mũthingi o wothe, marĩ matũhũhũ. Ũhoro wa Laksham Dalmia na mwarĩ wa nyina na Savi, kwĩna mũhuhu mũingĩ ũrathiũrũrũka atĩ me hamwe, ona macio no maheni matarĩ na mũthingi. Maũndũ macio mothe ndamwĩra, ũcio nĩguo mũrũgamo witũ ta bamĩrĩ ya Dalmia. No mũnene hena statement tũraga, nayo nĩ ya kuma kwĩ Laksham Dalmia. Mũhuhu ũyũ wothe nĩ ũmwĩgie. Akorwo nĩ mũhuhu, mbica iria tuonete ĩti ciama. Ũũ nĩ ũndũ mũnene mũno na mũrageria kũhitha. No mũndũ angĩrekereria mbica nĩkĩ? Na nĩ cia wendo nĩgetha mũthũkĩrie rĩtwa. Inyuĩ mũrĩ andũ a mohoro na mũrĩ athomu, koguo nĩ mũramenya wega matanya marĩa andũ makoragwo menamo. Nĩ mũramenya ũrĩa thĩ ihana, na nĩ njũĩ nĩ mũreyũria. Bamĩrĩ ĩno itũ tũrĩ andũ athomu na ningĩ tũrĩ atongu, ndũngĩkorwo agĩteithĩka na gũtũigĩrĩra maũndũ ta maya. Mwĩna ciũria nyingĩ na mohoro-inĩ hena marĩtwa merĩ rĩa mũndũ ũmwe rĩkoragwo rĩũĩkaine na njĩra njega, na rĩo cio ũngĩ rĩramenyekana nĩ ũndũ wa mohoro. Munene, ũraria ũhoro wa Savi me hamwe na bamĩrĩ yake. Nutan, rĩu Nitiam Dalmia nĩ marĩkũ araria? Inyuĩ nĩ mũreyonera aratũigĩrĩra maũndũ na nĩ mbere ya andũ a mohoro. Rĩu nĩkĩ areka? Ndikũĩ Nitiam no eke ũguo. Inyuĩ tigai kwĩrorera conference ĩno, mũmenye andũ a mohoro mendete gwetherera maũndũ ta maya. Nitiam Dalmia nĩ arĩ mbia, ndarĩ ũndũ atangĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Mũtikerorere. Aca Manav, ithuĩ twagĩrĩire nĩ kwamba kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere kũu. Niĩ ndĩrenda kũmwĩra mbica icio mũrona no mũndũ ũrekereirie, tondũ hena maũndũ arenda, arageria gũtũtisha nĩgetha tũmũhe mbeca. Ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Ti ũhoro wa ma. Mũtamenyete ma. Ona koti mwarĩ wa maitũ. Gũkorwo nĩ mũirĩtu ũngĩ ũrarĩrĩrio maheni. Ũguo ti wega. Ona korwo tũtikoragwo na rĩtwa inene na tũtingĩhota gwĩtetera. Ningĩ tũrĩ andũ a kĩrathi gĩa thĩ. Rĩu tũtingĩheo gĩtĩo. Ithuĩ tũtirĩ na kĩhoto gĩa kwĩyaria. Ũmũthĩ mũkĩte haha nĩgetha mũmenye ma. Na niĩ nĩ ndĩharĩirie kũmwĩra ma. Mbica iria cirĩ mĩtambo-inĩ mũmenye atĩ ciothe nĩ ciama. O ta ũrĩa ndũgũ ya Laksham na Sonam ama. Madam, tũngĩhota atĩa gũgwĩtĩkia? Na ũhenanie nĩ ũndũ wa mwarĩ wa nyũkwa. Rĩu we ndũrahĩtia. Nĩ njũĩ ndũngĩnjĩtĩkia kana wĩtĩkie mũndũ ũngĩ. Wagĩrĩire gwĩtĩkia andũ erĩ arĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩo marahutania na ndeto ici, tondũ mũmenye ndũgũ yao nĩyo tũrarĩrĩria. Ndĩrauga Laksham Dalmia na Sonam Goyal. No mũingĩre thĩiniĩ.
Saviti Savaria re, Saviti Savaria re. Ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ne goko gwakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikari aingi goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Niwe haririe gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani Ukathika Institute of Business Studies utweke njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na unyitirire urigiti na kothi ya Healthcare na uhonie na kothi ya Health Service Support. Tangikira maundu ma hi na hiwe no umenyo wa Orthopedic Trauma Medicine ucenjie miturire na kothi ya Community Health urehe ugaruruku na kothi ya Social Work na Community Development wiyandikithie o riu Tibbs College, the highway to future success. Shera Ridge Cabin Resort ya Superior Hotels Kenya ni mukao wa idhaa rimwe tu kuma Nairobi na wakitwo irima-ini cia miguda ya macani ya Limuru. Ni kundu kwega wa gutafaniria conference, team building, mohiki na ni kundu gwa guceria family na kundu guthondeke wega kwa micemanio. Gwa gukoma ni gutheru na guthaka. Kenerera gwithambira swimming pool ciina mai mahiu, gutwarithia baithikiri mutito-ini, kwirorera uthaka wa miguda ya macani, boat paddling na maundu mangi maingi. Ridge Cabin Resort, where business meets nature, hospitality is redefined. Nungi uramenyaga maundu maya mothe. Tigirira ni wera savi. Hindi ciothe nie ndeikaraga ngimutwiragia uguo ndakagerio na hanini gwitu akoragwo ari njuhiga. Mami kwenda umenye yene ngutura heta savi giteo giake. No riu ni tondu wake menanitia. Niki kiratuma wage kuona wendo wakwa. Ni kuga mawigwi ma ngoro yakwa ti mabata hariwe. Inoro TV, muci wa thinema mwaki. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Ngatho mwirori wa Inoro TV ni guthie na mbere na kurora ceceni ya Inoro ndihokia muthenya waku no atindi oro wega na maria ugwikaga ni magacirire angikorwo mari bado gwiraga ndukana make tondu na rucio no muthenya ni ritwa rya CPM Kihara wa Mwangi andu akuria Njoro andu a Mathangauta andu akuria mwisho wa Arami andu a Tibithi andu a Meta andu a Gitangwa nyina gwa Shati na kuria Kianjoya. Good evening. Kohana atia ngakihoka ati no murathie wega muranjirire ndoka ndimugeithie icio ngeithi cianyu ni ndakinyia ne ngatho muthenya wa umuthe tugukorwo tukiaririria uhoro wa mathina na ngucanio ikoragwo ho cia migunda hihi no gukorwo niwe na muru wa nyukwa kana jirani ucio wi hakuhi nawe na muranagia muhaka umuthe ni tugukorwo tukiona dispute kana ngucanio ta icio hindi ria mwakorwo mwena maundu mutarahota kuiguithania dispute icio magoti macituaga atia watho rauga atia na hari ona uhoro wa inheritance
inheritance na mathina maria maumanaga na migunda teyo kana ugakorwo na mwendanirie na mugunda ugicoka ugikora mugunda ucio wina thina ungi wa mathina mau mothe matuithanagio atia kiwatho koguo umuthi agikorwo we uri na thina wa migunda bas tugukorwo tukiariririo guo na thiini wa studio nigetha gututeithiriria gutaukwo ni watho ucio turi na wakiri Purity Mureithi oro udomwe na wakiri Sam Mwangi Purity gwiraga na wakuria na ikurura net na ke mundu gwitwo Sam no wakuria nyithi nyiritetu kundu gugwitwo ihithe twambiririe turi na ageni nao matugeneire kuma kundu gutiganite guku bururi-ini muriega karibuni sana thiini wa studio cia Inoro. Asante sana. Nake mugeni ungitukire nake niwe mwiroreri wa Inoro TV agikorwo uri na kiuria kigimainie na nderetira tugukorwo turi na muthenya wa umuthi no tutumire kuhitukira 22488 kana utengere kuria nenda-ini cia ukinyaniria Facebook Inoro TV kihara wa Mwangi kana menya kihoto giaku o haria ukugerera kiuria giaku ni tugukorwo tugikiona no na kuria thiini wa view sasa tafarire eno na icio ingi ciothe cia menya kihoto giaku ni ugucikora kuo. Wakiri Purity twambiririe nawe karibu sana. Utwire the common disputes mathina maria kawaida andu macemanagia namo kaingi ma migunda ni mariko ni thengio kihara na thengio mwiroreri migunda ni koragwo na disputes nyingi na the most common dispute ni gukora ati no gurite mugunda no kaheo title no he mundu ngi wena title tawe oya mugunda ucio we uikaraga dispute ingi ikora andu mundu horo-ini wa migunda ni horo wa boundary mihaka ugakoraga he mundu urakuhama muhaka waku kana ugakoraga he mundu ningi uhandite nginya miti hakuhi na muhaka waku itage mahuti gwaku no tore ohataga kana ugakora he mundu wokire ugiaka nyumba na twana na nyumba na cigitrend thiini wa social media gukumona wa Nairobi na mwena wa Kiambu county muno mundu wokire akiaka nyumba hakuhi na gwaku akete ruthingo-ini biu akuhingiriirie nginya utheri gutiri utheri the natural right darandikata kuingira thiini wa mugunda nyumba yaku ningio kana ugakora he mundu wa ugitete nyumba yake na mabati Nisho tushitaga nuisance. Ate bure ya ura mai maikaga atia marahaga ke mwena waku. Koguo those are the most common disputes. Ntondo ne mugunda wakora ne muhaka kana ne kiria ne duplication of title wakora mundu na property kana mundu ru ningi uragwikira maundu ma nuisance ati maundu mari gwaga gwaku na ni mundu watho korwo kirora ukauga wena kihoto icon we mwene mugunda ucio wena kihoto kuhota gukinyira uhote gukinya igoti-ini kiwatho uhote gukinya kihoto giaku na nigatha ne tukuthie ona ne tukurikira muno makiria mathina-ini mau nigetha tuone watho urauga atia na mundu angitua atia. Sam mundu ugaga ndagura mugunda ni uguo ni bata ona ni njiguaga nginya ugithikiriria advertisement cia andu aria mendagia migunda magika maugaga mugunda ni title koguo mundu wothe ciragia ni ndona title yakwa mathina mothe ni ndarikia na ndina kihoto gia gwika uria wothe ingienda na mugunda wako for as long as ndina kihoto akwa ndenda kuhanda miti no ndimihande haria ngwenda niki ni gwakwa na ndina title mundu rabatara kumenya atia hindi ria wina title nigetha umenye ingiko no ni gukorwo ndi in dispute na mundu uria turiganitie nake areke tuge maundu makoni maundu ma mihaka kana maundu ma migunda land dispute na horo wa title ni maundu mathiaga hamwe tondu no ugure mugunda na heo title na ugete title we nayo ni uguo I think titatena uria kwahanaga tene ati wagura mugunda na heo title ni uguo no kaigana no kaigatitwo nyumba no horo no wathira thikũ ici uria guthiaga ni ati ungigura mugunda na heo title ani njiraga andu within after every 6 months ikaga search ya mugunda ucio waku o gu confirm ati bado no waku kana nducenjetio kana hati mundu ukite akahahamba muhaka waku kana hati mundu ukite aga claim kana ona ukendio utakumenya ugaga ati we wina title nyumba na hi mundu ucio no endirio kana no athire kwi mundu ungi hari kiuria giaku kihara reke tuge disputes itiagaga na igioneka ri na muno ukoraga wena title na kwina ginya beacon no ukoraga no agura mugunda no uria wakwenderia ri dana confirm uhoro wa beacon ni akura ne beacon ni tugwikira no ningi gwakora ona iria kirwo ri muno cio nge wa hihi neighbor yaku ri nake no arahaha makuga ati ha beacon ati o yagereire koguo ungikora ati wena title na ni muragira na hi na neighbor ciaku ri etha surveyor
surveyor mekuo na kwe surveyor registered ne thirikari na ni mahewa license o mwaka oke aruge mwaka ucio na kungiaga uguo ri ni mukona na issues na mugundo ucio ona mukori ona niba yaku ri ni araguthitanga ucio ni undu wa mbere undu wa keri kongiona ati nimwagia na dispute before no thite igoti-ini ri andu mambageria kwa land registrar kogo uguthie land office wira land officer kwena dispute na halifo moko ihuria cia land adjudication na disputes iria ikumuhe the power ya gwita land officer mena surveyor moke mari survey mugunda waku mone kana hena kuna challenges ciho na ko ciho ri hebesha mukuriha nigo surveyor athima mugunda ucio afresh na kira bikoni inge hari hagirire niguo ne gatho wa Kirisa muthenya wa umuthi turaro horo wa ngucanio cia migunda iria tucemanagia nacio kaingi na ndiramenya oro mukenya wothe makiria andu aria maragia ruthiumi ru turaria ni ahutie ni uhoro ucio ndugathie kurani turacokereria. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Watuekete kihonia thina witu tanoneka gugetura ngwi rigagirira ingetirare aku nirigataga wagi no hote kwamukira rwimbo rwakwa munyamaroni rutuike skiza thiini wa thimu yaku hihinya *811*496# ririkana Inoro ni mucio wa aini othe. Mucemanio uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turanagia icenjia mutumega irio tatu teithia niki turi anogu ngombe ciakwa no irira nyivia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni wakure uniogashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Maria tukuharirie Inoro tha ithatu. The speaker pronouncements by the head of state. If it's not here, this thing must be thrown and rejected in totality. The issues raised by the honorable member for Kabuchai, that pronouncements were made by His Excellency the President somewhere in the roadside. It is the responsibility of this House to legislate, Honorable Speaker. It is not the head of state to legislate, Honorable Speaker. I rise to oppose the Finance Bill 2026 in its present form. Abunge gutitimura nao ringi ndereti-ini ya gucirira watho wa kigina. I don't have space for them. Criminals are criminals, whichever side they come from. All maharibu siri kweli. So we must deal with them. Thirikari kurutira mukana imaramari iria irathoga micemanio ya muingi. Ye no njuge ni guthaka Nairobi ni magaretie. Itora korakorago. These street lights. Alafu kama place kama hapa hivi unaangalia kuna hizi lights za chini, kuna hizi lights za juu. Muciĩ wa Nairobi kwĩgĩra na ũthiũ mwerũ onjoria makĩũria thirikari ĩgacĩrithie ikĩro makĩria
ni tukuhota kuriha murimi na percentage nene kuri 80% na tutigwo na mbeca ikuhota kuruta mawira ma githiini. Na arimi a kahũa thagia-inĩ Teto gũkũngũĩra marĩhi mega ma kahũa. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya app na time biaiga. Ndĩrakũhe mathaa 26 ũkorwo ũrutĩte mũnene thĩinĩ wa njera mathaa 26 na wĩkange. Rĩu mũndũ ũikaraga nyũmba ya nene ũmũthĩ ararĩanĩra na arĩa mohetwo. He mũndũ ũnyitĩte rani mĩgwate na rani nĩ wa gũkũ. Inyuĩ rĩu nĩ mũramenya ũguo nĩ kuuga atĩ Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na ndetigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwaku mucii kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micii irago ngikwo ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. Negatho mwiroreri wa Inoro TV ne guthie na mbere hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ na mathĩna ma mĩgũnda kana ngucanio iria ikoragwo cirĩ ho. Wakiri Purity Sam nĩ ageria gũtũhutĩria the next question ngwendaga kũria tondũ andũ aingĩ ũngĩcemania nao na gũkũ barabara makũragia kĩhara niĩ twĩna thĩna twĩna ngucanio na ũrĩa tũriganĩtie kana he handũ ndagũrire mũgũnda na twĩna ngucanio nake matimenyaga the first step to take nĩ gũthiĩ kũ aingĩ ũkũmakoragwo cibu maugaga cibu nĩwe menyaga ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa yothe itũra ũtwĩre harĩa cibu egũkĩra kana nĩ tũgũthiĩ gwake kwĩna tribunal ici tũiguaga cia mĩgũnda ici cigũka thutha witũ gũthiĩ gotinde kana hĩndĩ ya twagĩa na ngucanio na Sam ya mũgũnda batiĩ kwambĩrĩria kũ nĩgetha nginyĩre kĩhoto gĩakwa na ihenya nĩ thengio kĩhara nĩ tondũ wa kĩũria kĩu agĩkorwo dispute nĩ ũhoro wa boundary otaguo wakiri Sam auga watho wa Land Registration Act ũhete rũtha land mundu gitagwo land registrar ni woka kwa adjudicate maundu ma land dispute na togo waigua uthiaga gwikwe land registrar ukamura he handu mutaraiguana no no githi kwe land registrar ri otago Sama gutwirite ri ni wega uthie kwa survey ugure map iyo ri ya mugunda waku nigo mugithie ri urathi guthita kihoto kiro urona ana ni hena documentary evidence ya kuonania ki map ya survey he handu uhathimehitwo na ni wega muno tontero ni wakiri Sama tiriri taito yaku hindi ciothe ni koragwo kiridi measurements ya mugunda uri wagura na riu na survey ne yokuonia riu mwathi boundaries mwathi kwa land registrar hebasha iria murihaga mafuta kuihuria form iyo ri land registrar na muheaga notice inyuothe na neighbors aria me hau hakuhi nawe nigo moke on the ground na land registrar hindi ciothe agiukare cifo muhaka amenyithio tondu menya cifo ni administrative unit ya itura riu nigo akorwo akimenya niki kirathi naki na mbere tondu ndungikigwa history-ini riaku he andu marugana na ndramenya what is the purpose of mucemania ucio land registrar oka on the ground ri ne na surveyor ucio athirika inokaga on the ground ri mathi mari ni macoka makandika report yao macoka makauga tiriri aikone ma purity mugunda wake nora hametwo ni kiharari ni tuona niguo report yo yekwo magathi magacenje na makauga nginya beacons shikuru hara cagire gwikirwo no kungioneka ati mugunda waku ri handu urahametwo ri kana gutwike ringi ni title yandikirwo uru ukiongererwo measurements na tigo on the ground ri title onekaga atia ni cenjagio no
nä ngwenda kwä ra må rori akorwo akä menya atä rä rä wahota kuigua ndånaiganä nä kä hoto kä u kä ahenwo nä land registrar the next step å thia igoti-inä na nä kä tå na igoti rä rä tagwo the environment and land court nä ngatho wakiri Purity wakiri Sam kwä na njä ra nyingä ciå kä te cia gå tuithania macira maya ĩmwe yacio nä mediation ma dispute cia mä gå nda nä tuithanagio through mediation na cia tuithanio itua rä rä a rä gå tuga äkorwo niä na Purity tå rae na issue ya må gå nda na nä twaiguana through mediation angä korwo harä na changes cigå korwo cigä kwo no na kä watho angä korwo andå aya nä megå ka matuithanie registration egå kana survey na njigue nä twaiguana na decision ĩrĩa yarutwo hau angä korwo nä gå gakorwo na charges cia gå cenjia korwo taitå egå cenjagio who will bear that cost no wega kihara na no wega tondu magoti thiku ici ni marehete undu ukoni wa undu wetagwo mediation na mediation ni andu eri aria mararwa koni nawe kihara nitrawira kamugunda hiya ni undu wa muhaka tukaheo rutha rwa gwikara thi mbere ya mediator wende kwaria kana de we wake ni ku guide uria tukuiguana na tukiguanira ati indidi ni nguhatikite ri na tuone ati ni ndina mahitia ri nitukuni kuruga muhaka ucio ri no twagiri either tugayane cost ya surveyor urio wetu ugwita either wa thirikari kana uyu independent akorwo cira wa igoti-inĩ akorwo nĩ ũgũtwarwo nĩ wakiri Purity no twĩte independent surveyor mbeca iria ekũrĩhia rĩ no tuge niĩ nĩ ndĩ na mahĩtia na niĩ nĩ ngũhahamĩte koguo mbeca iria nyingĩ rĩ nĩ ngũrĩha kana twagiri tugane gatagatĩ koguo uria tukwangiri na uria guthi na mbere na marhi maria mothe mekuriho akoni taitwo igukanjwo akoni taitwo iguthie amendwo akoni kwa menda nginya mutation aria mapida yacoretwo no twangiri either nini nguriha kana tukuya ni ithueri kana oria othe tukuiguanira undu ngi hi ingiuga ni ati haria mwathi igoti no gutwa ni wakiri Purity ri magoti riu thiku ici mena hinya wakuga ati to makuthie high court andu metagwo chief magistrate ni mahetwo mahinya ni chief justice no maigue macira ma migunda koguo titate na twira wathiaga high court cira wothe wa migunda thiku ici hari chief magistrate aria gazetted ni chief justice ati no maigue macira maya ma migunda niguo wakiri Purity ngurania ngucanio twinayo nie na Sam na mugunda na cira ucio uria ugutwarithio na ngucanio nie twinayo nawe ni undu wa mugunda wa inheritance rege ni brother na sister mataraiguana ni undu wa migunda ya inheritance ikagwo ngurani kana no undu umwe dispute yo ikuhandwo the same way kana ino ni ngurani he mugunda wa inheritance na niho twiraga hindi ciothe mwiroreri kinyira wakiri waku tondu wahota guthi gufaira uthie dispute ya inheritance ufaire igoti ya inheritance na ni dispute ya mugunda na niki wonire constitution itu yo kana atuheire ugayaniku wa magoti ikiuga ikoni cira wa mugunda wena guo ri igoti ya migunda ikoni cira wa inheritance thi cira wa inheritance na ruha tondu inheritance iranyita horo wa mugunda ri ogenda guthi horo wa dispute ya igoti ria migunda niki ndirauga uguo tondu dispute the subject matter ni yoraragwo niki ni mugunda no riu haria ningi ngwenda murori akorwo akimenya na akorwo akihuga muno ndungihota ku approach igoti ria mugunda horo wa mugunda wa inheritance aikorwo ti wewe na title rito-ini riaku tondu wiragwo what is your locus no ikorwo ringi wina grant ire tuna rono kaingine mawakiri mahende makuta kuri horo wa succession aikorwo no heto rotha ta administrator na nona he mundu ura hahama mugunda muhakare baicio no uthi igoti ria land niguo hote kwira ndimbo cio ngiatirire uthite igoti-ini ni imbo cio no heto watho ni thiini wa igoti ria succession ukorwo administrator ya mugunda wa inheritance no guthi igoti-ini riu tondu wina grant yo ya kuonania ati ni wewe na ke wina locus no ndungifaira uhoro wa dispute ya migunda murori akorwo akimenya wega muno ndungifaira uhoro wa dispute ya migunda igoti-ini ria succession igoti ria succession ready league na maundu ma inheritance na ngigenda kuhinyiriria ke already niguo hote kukava kuria woria ri aikoni ndina dispute na murwa maito uhoro wa mugunda ri na ni maundu ma inheritance fast ni koja nyona ni atiriri ni ndahiro mugunda ucio ndagairwo na ntugayanite kogo guthi gotine ke ria mugunda ne gatho na ona ni ngenda muno gututari no nderero mathaa maitu ni mathira twambe tuikirie tugicokeria hihi ni tukurora tugicokia ciuria cia iria turatumirwo na andu na iria cie guku no nyende mundaririe ni tuiguaga squatters
maikarite thiini wa mugunda miaka mingi muno na moka kuingatwo kaigua mugunda ucio tondu akorwo ari wa mundu kiumbe no andu magiuka makiuhama na makiambia guikara kuo na magitwa ni squatters na ni maikarite kuo miaka yo rauga miaka 20 miaka 30 twana maigua no magacoka magoka makahomorithio ni undu wa kindu kiretwo land historical injustice ya mwene mugunda ucio uria wari mwene no andu ni mokire magikara hau marega akorwo na advance possession niki makiingatithia squatters no gwatuika ni mundu kiumbe wikarite mugunda ucio ni ekuingatwo tuikerie tugicokereria tuthie na mbere na korora ciuria ciaku na ciara turi na guko thiini wa studio gathie kuraya uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo sukari wako ũngĩgwa no kũgũrũka kagũrũkaga ona no kahũre ngari ici ciothe mahiga ona no kahũre nginya kũu thibitarĩ yani nĩ ndĩrakena ũkĩhoya maĩ na kũmisi mũthuri guo na niĩ ndirakũhitha itarĩkĩtie kwĩrĩhĩria aya erĩ matingĩhikania mũnyite aya erĩ matingĩhikania tondũ tũikaraga ũguo thũkoragwo wĩ mũrata wakwa na ũndĩagĩra ta njũgũkara rugano rugutuma urire no theke bitu gakwa magenge ende no men rugwina njatukano turaharo cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwita kunyo mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩta ũyũ no kaĩ gatinyiraga gatarĩ gakunyei don't dare joke with me nĩ kanya kaiyũire mwaki haya wa mabebei kana nĩ wama I cannot return to poverty ona kaiyũire mataro tondũ kwĩonera no anga kĩrĩ kwĩrwo ithandara na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV Nega thomero wa Inoro TV tucokere thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatu na rĩa mũico uri na kĩũria gĩaku tũtũmĩre kũhĩtũkĩra 22488 kana kũrĩa thĩinĩ wa Facebook menya kĩhoto gĩaku kwa Inoro TV kana kĩhara wa Mwangi kuria guothe ukugerera kiuria gĩaku nĩ gĩgũkinya no rĩu tondũ mũtĩ ũkĩgwagĩra ũrĩa wĩ hakuhĩ twambĩrĩrie na arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa studio ũtwĩre rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte ũcoke ũrie kĩuria gĩaku na ihenya Harĩ twanjĩtagwo Immaculate Waithera Kamau kuma Makuyu kĩuria kĩrĩa ndĩnakĩo kwĩ wakiri nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ magaĩrwo igai na maka maseto and ũrĩa wagaire igai rĩu rĩ agĩkua the brothers because mũndũ atigagĩra igai ciana ciake rĩu arĩa matagaĩirwo kana arĩa matagaĩirwo rĩ nĩ mabatie kũingatithia arĩa magaĩirwo tene okay ko harĩa andũ tene o matagaĩirwo na harĩa arĩa magaĩirwo na igai rĩgĩthira na ũhoro ũcio ũgĩthira aya magaĩirwo no mahote kũingata arĩa matagaĩirwo no maingate arĩa magaĩirwo asante aya tũthiĩ gwĩ Karemi mbeta kwa Karemi kuma Chuka Tharaka Nithi County Magumoni ward kĩuria gakwa nĩ kũrĩ wakiri Purity mũthuri akinakua muno thĩinĩ wa mĩene tũkũtumĩte Tharaka Nithi matitambũrĩte kũgaĩra ngao chao ndigĩntu ukethira ndaka ici atigwa watu tuchita ndaka mmetaga anake ndaka ici atigwa ite kwenda kũgaĩra airĩtu
thaka ni anake okay wakiri pirete wathougite thiini wa gai wa mugunda wa family nontu airetu gwikuanja muno dispute cia anake na iretu inde iretu matana gairo na ruce ndari anjira thaka ni anake aya ni wega tuthie na mbere marito makwa ni Gerard Maina wa Kang'aru kuma Nyeri Karatina kiuria ya kwa hema wakiri ni ikuici kuri aciari urathie kuria muciari igai riaku wathie kumuria igai yakwira we ndangikuhe aguciarite no igai riaku handu ha kunengera akunengera mwana waku uria mukuru ugi ukaigua okorti mwana waku aranengera agakwira we mwana wake muciari uria ucio guciarite ndai kunengera igai kana anengere mundu ungi uria ukuiga igai haraihu nawe ukarigwo ati muciari waku no age kunengera igai kana age kunengera mwana waku anengere gacucu nawe wi muoyo ni andu mendirie indo ciene muno riu arona atiga tucucu twake ni tukaria thina tutari twagairwa tuthie na mbere hari twajitagwo Nancy Mobi kuma Wangigi Kabete kiuria giakwa ni giki ugikorwo ri ukomborithitie mundu mugunda waku ri na ni ararithiria mahiu kuu ri mwaka umwe iri tatu ri agireirwo ni kuma hau ihinda rigana ati atana claim ati ni party ya mugunda ucio atanauga ni arenda kunengerwo na advance possession wakiri Sam ni ugutwira ri atutariria ni tuija tuka mbere nayo twire amali twajitagwo Samuel Njogu na kuma Moro na Nakuru County kiuria giakwa guria angikorwo twina muhaka na my neighbor na my neighbor handite miti direct muhaka-ini rugiri-ini for example avocado raigeria kiria avocado gwakwa na mwena uyu ungi ukaigeria riu ugakoraga ni arakiremu mari oraria ciro cio twaragwo ku ni wega asante aya ni ngatho mundu wa ndaka na nguku yake ukerekerie matumbe gwaku ni abatie guka kugira matumbe kana ni makwa akirifirite ndagika igire turingie thengi muno tondu aciuria icio jambe nginyerere na ihenya muno he ugithi kurikia kihara no kuretie horo wa squatters niki matathiaga no horo wa adverse possession mundu ringi no kana maruta he kindu kigwenda kwira murori yakora kimenya na tugaga gugana githungu the law aids the vigilant not the indolent taura ni kuga atiriri watho uteithagia mundu ria witumite ti mundu ukomete kogwo aikoro we squat na wikarite mugunda ucio na nduramenya ri na mwene oke ende kumuruta ri watho wena muhete kihoto na tondu niwe etuma inyu ni mukomete ne etuma na muhe notice ria agire kumuheano thiini wa land registration land act reheanaga ya 90 days na notice iyo ya eviction tondu ngata ku evict utari na court order ukaheana 90 days ukakofia county commissioner ukakofia OCS wa hare mugunda ucio ri na oke amurute ni wa amutuma mugakona hinya muno kuga ati mwari na adverse possession tondu ni wa abagwika ati aguka kumuruta no mukire mwika kindu gitagwo counter claim muge ni adverse possession na muge akumenya oguo ri we na guthina beto na muhire notice na mutinda uma ni muku evictwo ngicoka he kiuria gya Karimi ni ngoda kwira muroreri atiriri na Karimi ngigucokera kiuria kiu na andu a Meru maikira makemenya atiriri katiba itu ya 2010 niyo katiba niyo the supreme law niguo wathore munene thiini wa bururi na ucio ugite thiini wa article 27 gutiri mundu ngihota ku discriminate mundu ri onge ati ntondu wa gender kana wi muire tukana ke mwanake na ndigita ne tarerie na urike muno kogwo hedira goigwa andu a Meru na mundu wothe kana kabira icio iria cihota kuhama atumia na iretu hohoro-ini wa Ngai mugikinyira waki na muthithini wa igoti ni mukuheo kihoto kianyu tondu gutire watho wothe kana ni culture na constitution yugite ati any cultural practices yani unduire wothe uria ukwagarara hora constitution yugite the null and void kogwo mukihota gukinyira igoti-ini ni mukuheo igai rianyu njekira kiuria giki kia Waithera niguo he Sam icio ingi Waithera no woria kana aria magairwo mena kihoto gia kuingata aria matagairwo gutire otogo ndauga hau mbere gutire mundu ngikuingata haria wakite atari na court order na muhaka ambe akuhe notice na muhaka anona ni kihoto arakuingata tau tondu aikota ito ndandikitwo thiini wa ritwa riake arakuingata tau kogwo ugikatisho ni mundu na hefciro ngindira ruta ugwo ati mundu akuka ati aga gutumiranira ati naranda gukuingata na matiramenya watho ugite atia watho no ihanite stipulations ugikanda kuingata mundu hadi mugunda muhe 90 days notice na kofia county commissioner na kofia OCS uciko thigoti ni gwigotire kuhe order gutire mundu ngikuingata hadi utari na court order
In short ungigatishwo ni mundu caria Purity. Tuthie wakirisa. No wega ni ndwaciria icio ciurio na ngobire na kiuria kia adverse possession. Kiuria kia adverse possession kiugaga atiriri kana wathaugaga atiriri ati umothe ingithie gwaku kihara njikare kuo miaka 12 na ndure wanyingata na ndure wahe notice ya kunjira uma ndure wandehia kindu njikare miaka 12 ndure wanjiro ndure miaka 12 ne yathira no thi gotine na nguthitanga land registrar ndimwira haria hajikaraga ri hathimwo heo title yaho koguo we ko wina title yaku ne kajagwo ne kanyihanyihio ekarijire iria cieho tondu ne kugayo ne itagwo kuhive ne kuhivwo thwa miaka 12 na ni heo title ya haria jikaraga koguo ni miaka 12 itagwo adverse possession niguo ari kiuria uhoro wa miti kuhandwo ona to miti ona mathangu mangigwa gwaku iyo itagwo trespass na mutu ucio ri aiko hihi ni neighbor yaku ri na mutaiguana ri no thigoti ni muthitange na trespass koguo ona avocado aikorwo iragwa gwaku afatie gukorwo agicieheria ona mathangu ma miti to iyo avocado peke ona matunda mothe ma mithemba yothe maiko ni maragwa gwaku ri na mutaiguana ri kana ni marakuhatika ri muhe notice umwire eheria mitino eheria mathangu maya agakuheria ri no muhe thiko mugwanja kana thiko 21 agakuheria ri uthii gotino wikete umuthitange no avocado no mukiguane utwarage thumu avocado no mukire inyuiri kana iria ciagwaku ri uriage icio aya na ihenya wakirisa muhekiuria tuurio kana mundu no ahe mwana grandson grandchildren hari kiuria kia kuhe kaguka hari kindu itagwo degree of consanguinity ne uyu yugaga ati nie ndingihe kaguka gakwa na mwana wakwa muoyo koguo mundu uria fatie kungaya immediate ni mwana wakwa niguo nake akorwo agikati akigaya mwana wake no ikorwo mwana wakwa ndari hori na kana karia kauka gakwa ri ni ndiraga support ri no ndikagaire kena right ya kuheyo no angikorwo mwana wakwa muoyo ndifati gukorwo ngihe mwana wake kauka gakwa itahete mwana wakwa tondu ona ndangigaya aiko mwana wakwa muoyo no iko mwana wakwa ndari muoyo ri then kaguka karia ri no ndikagaire mugunda niguo ne gatho wa Krisam na wa Purity ni ndo akugayana na ithuĩ ũngĩ wanyu ona ageni itu gatho mũno ndo aguka ni mwathoma ni wega asanti mwirori wa Inooro TV na wengwire ni thengio ni ndo agutwarana hamwe na ithuĩ hau niho tugutirira muthenya wa umuthi ritwa kwa CPM kihara wa Mwangi program ino na iria ingĩ ciothe twikite ũngĩenda guciona thie kuria thĩinĩ wa View Sasa ona kuria thĩinĩ wa YouTube ucarie menya kihoto giaku na ni uguciona nigetha uhote guthomoro kaundu aria thayo gitagwo kihara wa Mwangi. Ni ukwenda githeko gitari muthia Ngeithia ngaihurira ngairo ya aciarire njamba eno bakira niyo gwikara nayo ugambe tu
wano gari ni hane uguo haiya ukerireria ng'ano cia hinya ucio ikaraga kwa nyono hakuga kiri kaire tukawira ni moko me mahana kuruga na gwakinya ni mathaa ma family ATM ya thogu ni ndekirwo mabebe moko-inĩ makwa indo cia mubirega itienda gwa Central Cinema oguku kwa Inoro TV. No hari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno. Ungienda kwigwatira rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku ni uhuthu muno tondu no kuihinya *860*411#. Dirikana Inoro ni kwa mucii wa aini othe. Juja wewe ndo hiki kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako kondo ne goko wakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikari aingi goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana utohorere thimo o riu 0708 000 Ino ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro tha ithatu. The speaker pronouncements by the head of state. If it's not here, this thing must be thrown and rejected in totality. The issues raised by the honorable member for Kabuchai, that pronouncements were made by His Excellency the President somewhere in the roadside. It is the responsibility of this House to legislate, Honorable Speaker. It is not the head of state to legislate, Honorable Speaker. I rise to oppose the Finance Bill 2026 in its present form. Abuge gotitimura na origi ndereti-ini ya gucirira watho wa kigina. I don't have space for them. Criminals are criminals, whichever side they come from. All mahali kweli. So we must deal with them. Thirikari kurutira mukana imaramari iria irathoga micemanio ya muingi. Ye no njuge ni guthaka Nairobi ni magaretie itora korakorago. These street lights. Alafu kama place kama hapa hivi unaangalia kuna hizi lights za chini, kuna hizi lights za juu. Mucii wa Nairobi kwegira no thio mweru onjoria makiuria thirikari igacirithia ikiro makiria. Ni tukuhota kuriha murimi na percentage nene kuri 80% na tutigwo na mbeca ikuhota kuruta mawira ma githiini. Na arimi a kahua thagia-ini tetu gukungwira marihi mega ma kahua. Makariko ithaini ria thaa imwe nitugucemania thaa ithatu thiini wa mohoro ma Inoro thaa ithatu muthenya uyu wa gatatu kiumia giki na ni ngatho ni undu wa gwitikira gucagura ceceni ya Inoro TV tukorwo tugikumenyithia maria mothe twagitinda tugikumathira muthenya wa umuthi nginyitirira wa karuga kwoguo umuthi urire tugukorwo nawe nie njitagwo Gicimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Njoki Chege niwe mwathiriri na njira ya ciikonda kunyita ugani witikire twaranirie hamwe na ningi no tugukorwo na direct tugukorwo na ndagitari Moses
Ndungu tukiaririria uhoro wigie mathina ma mirimu ya meciria muno makiria kuri arume na kana mwana wa kahi kwoguo no wambiririe kunyita itemi ni undu wa ndereti iyo. Tukiambiriria ni ati nditimurano ya ndereti ya watho wa kigina o ringi ni tuthukire bunge-ini ya bururi. Mwaho wa thirikari ugitetera watho wa kigina wa mwaka wa 2026 riria bunge ya mwena wa mung'ethaniro na mareganite na watho uyu makiuga ati ni urahinyiriria mukenya. Ta uria Macewadia wa Muriithi aratariria, mwaho wa thirikari ugite thiini wa watho uyu magoti ma nguo cia mitumba na thimu maticenjetie, riri na bunge ya mwena wa mung'ethaniro manyitireire magoti maya meho watho-ini uyu na no nginya makaugwa. Bunge-ini ya bururi methaite na riboti iria itemanitio ni kamiti ya kigina mbere ya bunge ya mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka wa 2026. Abunge a mwabo wa thirikari magitongorio ni mutongoria wa aingi bunge-ini Kimani Ichung'wa. Abunge ya manyitireire ati watho wa kigina magoti ma nguo cia mitumba na thimu mationgereiro ta uria ndeto ikoretwo igitambio ni atongoria a mwena wa mung'ethaniro. A member for Mathira was the second person to propagate propaganda that we are increasing rental income tax. I think it has been made clear there is absolutely zero change. In agreement that there is not going to be change on tax treatment for mitumba. Magiokirira ang'ethaniri ao abunge ya merete muingi gutianiria ndeto cia nginyanirio cia kuga ati thogora wa akombori a nyumba ni wongereiro, makithathaura ati thogora uyu wikireiro o akombori a nyumba kuma mabururi maja. Any tenant whose landlord is a non-resident person is required to withholding tax and remit to KRA. The complication to that is the tenant may not know whether their landlord is a resident or a non-resident. And therefore we are changing that burden from the tenant back to the landlord. Ona abunge ya matareketie ndumiriri ino, abunge a mwabo wa mung'ethaniro mekumetereire ta wira, ona o makienda kubeana ndumiriri yao kuri andiki a mohoro makimenereria miario ya atongoria a mwabo wa thirikari makiuga ndumiriri ino ni ya kubenia muingi. It is true they want to zero rate the issue of Mutumba, but what they are not telling you is that they want now the VAT that people who trade in that business have been claiming, they will not be able to claim. That is the direct increment to the issue of Mutumba. Mambo ya vyakula vya wanyama, mambo ya madawa ya wanyama na kadhalika, na hata madawa ya binadamu. Na ili namaanisha ni kwamba mwishowe yule mtu ambaye anatakiwa alipe hiyo VAT ikiwa exempt ni the end consumer. Abunge a mung'ethaniro mugite watho wa kigina wa mwaka wa 2026 urathanduro tucunje kuri muingi ende maria maingi ni mari mabithitwo rungu rwa mugeka matekwenda mumburanie makibita no nginya watho uyu makaugwithia. Finance Bill 2026, it is the most punitive bill and the worst than 2024. Kenyans must understand that. Hii finance bill kitu tunachosema sisi ni reject. Tunasema nini? Reject. Tunasema nini? Reject. Order, the Quran bill be stopped and Bereo bunge-ini ya bururi ndereti ino inyitete thinga abunge a miabu yeri magiikaniria miario ndereti-ini ya watho wa kigina. No one is a repository or a depository of facts in this house. We all have different views. Members of this House, Honorable Speaker, who are well schooled will tell you that you cannot tax on a single item twice, Honorable Speaker. Honorable Kimani, hold your horse. Watho wa kigina wa 2026 uri ithoma ria keri ugieterero gwikirio kura ya kubitukia kana kugwithia. Officially the leads. Guku abunge amwena wa mung'ethaniro na amwena wa thirikari makigana utiganu wa mawoni megie watho wa kigina wa 2026 ni bindi watho uyu wingirite itena ria bata muno makiria kuria abunge ya megukoro magikiria kura o gacunji thiini wa watho uyu. Ngiribotera Inoro TV debunge ya bururi kaunti-ini ya Nairobi, njetago Masi Wadia wa Muriithi.
Haya niguo maundu magikarite na maundu magitanyitwo kurehe urugari kiumia giki orodo mana kiumia giki kingi. Tabe tuthie na mbere nake munene wa borithi Douglas Kanja riu ni arutite mukana mururu kuri nyanake iria cikoretwo cigetharikira muingi akiuga ati ni arutite riu watho kuri abitha othe a borithi guku bururi-ini gutacokeria ikinya riritu kuri uria wothe uguikio ngono. Kanja oho ni ugite ati watho uyu ugutacokerio nginyanagia na aria marariha nyanake ici gutari guthutukania gikiro kia mundu ucio. Ikuwa wa Boshi na riboti ino. Kurumirira tharikirira tabanirio kiumia githiru ni nyanake kanitha-ini wa All Saints Cathedral guku mucii wa Nairobi. Munene wa borithi Douglas Kanja ni arutite watho kuri maabitha othe a borithi bururi-ini kuhitana na nyanake ici gutari kumaiguira tha. The Inspector General did direct all of them that they must deal very firmly on matters goons, on matters criminal gangs. Iyo munaniuga mkono. Kanja augite watho ndugukorwo githutukania ukana u kuria hinyiriirie uria uguikio ngono ari muthogi wa thayu na guthukangia indo cia muingi ekuona kanyoni wa ngethe. Wale goons na gangs wherever they are na wale wanalipa wao wanielewe mzuri. I don't have space for them. Criminals are criminals whichever side they come from. Wao ni wahalifu si kweli? So we must deal with them. Ihinda-inĩ o riu ni augite ana a aria matharikire kanitha wa All Saints Cathedral ni maikitio ngono na borithi ni marutite thamaji ya guikio ngono kuri uria waruteirwo bodi na akiaga gucoka. Sema ya kwamba mtatokezea mkuu vijana 5 vijana 10 mwende mfanye maneno si kweli? Lakini ni kila mmoja wenu ambao ule atachikwa na mnaiona polisi atapelekwa kotini peke yake. Na hata sema nilikuwa na wengine 10 na utastakiwa na hiyo nini? Uvunjaji wa sheria yako si kweli? Ndeto ino ikinyitwo baru ni mubunge wa Kiambu Town Mashua Waithaka uria uritie atongoria kuhuthira mbeca ici na njira cia uthii wa nambere handu ha kuriha mbeu njithi guthararia thayu wa muingi na kwananga indo cia muingi. Thaka nino kwa my colleagues atongoria aria tukoretwo twina ukuria bunge to focus na development tutie kuhuthira ciana citu uru koguo tunyitirire ciana citu tumonie njira na njira ya kumonia ni kumonia uria mangiteithia thiko cia thutha. Ateti ni matige ku encourage uhoro wa kuneana mbeca kana maundu mangi maria tungiuga ni maguthoga thayu tondu ciana ici nicio turauga nio atongoria rucio. Ngorwo ngiuria anake kana mbeu njithi matie gwitika gukorwo makihuthirwo ni ateti kwanza ihinda-ini riri ria siasa ndimere maundu ni mokaga na magathira no bururi witu wa Kenya ndugacenjia. Maritie o hindi ya kuhingurwo gwa ceceni njeru ya borithi ya Kiambu kaunti-ini ya Kiambu iria yakitwo na kigina kia NGCDF rungu rwa mubunge wa Kiambu Town Mashua Waithaka. Nĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũrĩa munene wa borithi IG Douglas Kanja arikia gũkuruta mukana kũrĩa arĩa othe megũkorwo makinyitwo makiagarara watho megũkorwo magĩtacukirio ikinya rĩa kĩwatho o mũndũ arĩ wika handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuwa wa Boshi. Tuthie na mbere na gikundi kia atongoria aria manyitaga mbaru thirikari ni mahinyĩrĩirie muingi wa Ol Kalou gukorwo makigiritania na thirikari na niguo mathie na mbere na kugunĩka na tabarĩra citiganĩte iria cirakinyanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũri, mũmbunge Mwamũre Sabina Chege. Atongoria nĩ maugĩte atĩ kũrĩ na mwĩhoko mũnene mangĩgathura Samuel Muchina na tigiti wa kĩama kĩa UDA kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩrĩa kĩũmbĩte thirikari ya Kenya Kwanza. Peter Mwangi. Kihiri kia atongoria aria megiritanagia na thirikari ya Kenya Kwanza moritie muingi wa Ol Kalou kunyita mbaru muhuraniri wa giturwa kia ubunge kia Ol Kalou githurano-ini kinini giukite na kiama kia UDA makiuga ni egukorwo na mweke mwega wa gukinyaniria tabarĩra iria thirikari ikoretwo igikinyaniria mwena uyu. Githurano kiria ki haha ni kia andu aigana ni kia mundu umwe tu member of parliament nikio turathurana muthenya wa umuthi niguo githie gucagura ri we uge thire uri waku thirikari enaguo ri urihwo ni Muchina tondu ni mwaikiria kura cianyu na kura cianyu ri mwaikagia niguo murutiro wira mukamenya 2027 kana wira ni warutirwo kana ndwarutirwo.
ni ndoka kumuthaitha andu akaragu mutue matua ma ugi na mwambiririe na kwenda ona twiragwa enda mundu uria turia wendete we mwe mukiugaini ni inywe karagu mutigaikie kure ya gutukenia twi Murang'a kana gukenia andu a Nyeri kana gukenia andu aria me Amerika. Hiyo kura ni yenyu, ni ya watu wa Olkarao na maendeleo ikikuja itakuja kwenyu. Thaisi Kenya yothe theyothe handu he mundu wa Kenya andu othe maitho mao marorete Karau nigetha mweke atia muonanie ubabe no ne ubabe thaisi urenda kuonanio muonanie ubabe. Akiaria maritori-ini ria mwiri wa ndini ya Kaimbaga hindi ya kambeni cia kuhurira ndebe Samuel Nyaga wa Mucina uria urarirukia bendera ya kiama kiu kia UDA atongoria ya maugite mwena wa thirikari noguo uratigia. Gukiri uguo moritie muingi wa Olkarau gucainithia na Mucina amu makoretwo makirutithania wira na mubunge uria urariho mautigaire Njuguna wa Kiaraho na uguo ari na umenyo makiria ma mabataro ma aikari a gicigo giki. Ndoka guku gukuhe gitumi kiria kiratumire njuge ona ni kwenda gutuika mubunge wa Karau ndariria ngoro cianyu ndetikirika mamwitikire guthura tondu nie ni wira ndirenda kuruta. Andu a Nyandarua mundu ni anyite kiria nakio oiko ni uhandite mbembe na we akue kugetha mbembe mundu ngi akwere ni kuraura mbura ati twambe tuhande mboco turenge mbembe no urenge mbembe yaku no he mwanake mararutaga wira nake wetagwo Muci na ni mweka hinda-ini gaka obici ya CDF ma ni hinge na hindi ria kuhingurwo mungirehe mundu mweru magigeka handover mweri wa kenda ni ukinyire basari gikarorwo mwaka ni wathira twambie kampeni ya 2027 ciana cianyu ciurirwo. Andu akara ni murenda gutua matua manyu murenda gwetwira matua manyu Mucina na Mucina na Mucaina na Mucina ni aigana marenda gucaina na Mucina guoko iguru. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria mwiri Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Thank you Mwangi, ndikwendaga kuga kaundu no ndikuga amwe no cio. Munini wa President Kithure Kindiki riu ni arutite ritana ria kugacirithia utheru wa iria-ini na niguo kuhura njeki wonjoria na ningi utonga wa mai-ini. Kindiki aritie ari mwena wa Mombasa hindi ya kuhingura kigomano gia 11 kia mabururi maria mariganitie na iria na kiria kirathie na mbere mwena wa gicua-ini. Mwandiki witu Francis Madi no horo makiria. Ni kigomano-ini kia mabururi maria mariganitie na iria kiria kirathie na mbere kaunti-ini ya Mombasa. Munini wa mutongoria wa bururi na uria uhingurite kigomano giki akiruta ritana ria kugacirithia utheru wa iria-ini niguo kuhura njeki utonga wa mai-ini. We have an obligation as the current generation to return the ocean to our children cleaner, richer and more resilient than we found it. The realization of how to extract wealth from the ocean, especially in the West and the Americas, is very high. However, in our continent, being next to the sea or the ocean is not an automatic ticket to wealth extraction. Atongoria makiuga he bata kuramata maria maturigiceirie hugururu-ini cia iria ita njira imwe ya kung'ethanira na mogaruruku ma riera maria makoretwo magithukia iria na njira nene. We need to take care of our marine biodiversity and also manage the effects of climate change and protect sensitive marine ecosystems. So the area around transshipment and reducing cargo time and the cost of freight is going to be a major issue. And I'm happy to note Kenya, especially through our Lamu port, is keen to play this role. Ujumbe wa Kenya kigomano-ini giki ukiuga utonga wa mai-ini ubatie gwikirirwo muno niguo kugacirithia wonjoria mabururi-ini maya hamwe na kurehe unyitaniri wa ahuri biashara. We can't have a healthy planet unless you have a healthy ocean. It is linked inextricably together. The ocean faces unprecedented pressure from climate change, marine pollution, biodiversity loss, habitat degradation, unsustainable exploitation of marine resources, and illegal, unreported, unregulated fishing. The waste that trickles down all the way to our oceans
We are working on handling hazardous waste so that we do not kill something that is to be enjoyed by the future generations. Kigomano giki gitanyitwo kurikirira muthenya wa rucio na kuria mutongoria wa bururi niwe mugathe William Ruto atanyitwo gwekinyia. Andu-ini ha Inoro TV kuma guku gicoini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Tukimakwe Made muingi mucii munene wa Nairobi riu ni ukenereire ikinya ria thirikari ya kaunti no ukorwo ikigemia kona citiganite cia mucii uyu na kuria mihango ya gwikira kabro irathie na mbere undu uria uhete miene imwe wa thimweru ta mwena wa archives kwi makoretwo magikora makiuririria njira nenako na one thutha wa kioro kiria giatumaga andu amwe mamenye mari haria archives gukorwo gikieherio na hagatigwo tari handu gatabaniria micemanio kuhitukira ona kana kuhuruka. Jenga wa Wambui atinda agithiururuka mucii munene wa Nairobi ena riboti ino. Ino niyo mihango iria ikona itiganite mucii munene wa Nairobi gwikirwo gwa kabro undu uria uratiga wahe miene imwe wa thimweru rukungu ruria ruraihuraga andu maguru mathie Nairobi rukioneka guthie rugithiraga. Icocoro imwe ikigathikwo mahua kundu gwa kuhuruka matawa na kungi handu mundu angitaha mai angitorio ni nyota. Na kwe makoretwo magikora makiuririria meko thutha wa kioro kiria kiratumaga andu amwe mamenye memwena wa archives kweherio na hagatigwo he handu gutabaniria micemanio kuhitukira kana kuhuruka. Kwanza tasa no kore andu maihurite handu ingi muno andu marugamite makirigo ha ni ha ani okuigwa mundu arugamite ha rori archives iko nito ndaramenya no yandikitwo nginya ha no ndangihota guthoma tondu ni hacenjetie. Turacemania na anakiaya aria ni arutwo na matari kirathi marutaga wira wa kuhura andu mbica makiuga kurio ikinya ria kuhe Nairobi wathi mweru niri mateithĩtie makiria kiwira. These street lights alafu kama place kama hapa hivi unaangalia kuna hizi lights za chini, kuna hizi lights za juu, unaona ukifika usiku inawaka ina area na smart sana. Mtu akipita usiku anaona ni area na ka Singapore. Na kidogo na mtu anapiga picha, demo mtu anapiga picha, demo we have money. Marauga ni ikinya rirathie na mbere rikininaga giconoko kio hunyuku uria urari tauni ya Nairobi eta mucii munene. Ukithia ari archives yothe Moi Avenue kuma ari railways abate nayo nginya Kencom ni guthaka na mwena wa Kencom na Ambassador ni guthaka biu kurabisa andu tingi uguo background ningi uguo gwikirwo kabro kona mbica ni rauma wega titatene uria kwahanaga kwaura gutiri maria kana ki uguo ukona nginya yani street hana wega. The more governor na tengeneza area, the more watu ina attract watu kupiga picha, the more photographers tunapata clients. Yeah. Na the more tunapata client, the more unaona mashetina kwa smart. Yeah, at least tuna manage kulipa fees, kulipa rent, unaona kumanuva hizi streets, unajua hizi streets inahitaji kuwa wise. Thegia wa maya mothe no moretie thirikari ya county tongoretio ni Governor Johnson Sakaja yethe kihonia kia mathina mangi maria makoretwo magitunga Nairobi makiria thina wa parking na muhatikano wa ngari. Marore stories cia matatu iragithira nginya hari andu mathiagira na gwika ma long term anyhow you get makorwo mateithiririe mangimeiga in order. We need order. Tukoragwo twi order ni haria mutoi ndukira magĩrĩirwo nĩ kũrora rĩu nĩ security na drainage tondu thaka nĩ mwega biũ tũtirĩ handũ tũrona na rũkũngũ rũrĩa tũranyua thaa ici tũtiranyua. Oho maroria thirikari nene igacirithie riera ria wonjoria makiuga thengia wothi wa na mbere tũrĩa ũroneka Nairobi wonjoria ũrĩa thĩ makĩrigwo ngori mathiĩte kũ amu mabuku-inĩ mao no hathara maratara. Ni hacenjetie nginya uria twarutaga wira tene thikũ icio na kuona mbia no hinya riu to no tigide guku archives utashutite nginya 300 kana ashutu 300 weka ithabu ria kuria na sapa ithabu ria kuria na fare unaona wewe watindo uguo. Ona thirikari ya county igikaga maya mothe muingi ni umiuritie ndikariganirwo ni moritu maria mangi maramatunga na onamo imethere kihonia muno makiria hoka ni muhatikano na muyuro uria ukoretwo ukioneka. Ngiribotera Inoro TV kuma archives mucii munene wa Nairobi njitagwo Jenga Wambui.
Riboti iyo ya uthio mwero wa icigo imwe guku kaunti-ini ya Nairobi niwe gukorwo gitutwara thiini wa kahinda ga guikiria na ni ngatho ni undu wa gutwarana hamwe na ithuĩ ukiririkane ati ni turaraniria kuria thiini wa njira citu cia kwaraniria uhoro wigie mirimu ya meciria na mathina maria marathumbura arume thiko ici. Namba imwe niki, namba igiri niki, namba ithatu niki, nyandikira tondu ndina ndagitari Moses Ndungu kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a tukunyitana nake ihinda ritari kunene. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, iwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya karama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Ndio wamekula yote. Utachukua kitu kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu analala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo ndiye mdogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje chakula? Ni Joymax Animal Feed. Ndio. Joymax Animal Feed. Rudia ndo ni sawa. Nitagwo Pragia. Ni jitagwo Abuhi na nitutuete itua ekugia handu twaketa family. Iwe no wende handu ngigura na wake. Fahari Homes ni marakoreria Broti Kamakis Corner na no 1.2 million Bay Power. Few minutes off Eastern Bypass wabireria gwaka. Negokorete kwena maina dhitima. Na kuwa Kisioko few minutes umete Thika Garissa Highway dakika nyinyi umete Thika Town. 50 by 100 ne 149,000 title deeds tayari. Oka wabishine shito igoro wa Naivas Kamakis third floor room T7. Zibone 0704 000 111. That girl's trip you keep talking about. Yeah, this is it. 3 nights in Diani from 37,000 Kenyan shillings via SGR. And low season is actually the best time to go. Walking barefoot, taking photos, laughing, those small moments that just happen. Spend the day how you want. By the pool, at the beach, just enjoying the space and each other. It's not even about doing too much. It's the kind of memories you carry with you. Let's make it out of the group chat this time. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Sukari wako ngigwa no kuguruka kagurukaga. No kahure ngari ici ciothe mahiga. Ona no kahure nginya ku thibitari. Hani ni ndirake no kihoya mai na kumisi muthuri guo. Na nie ndirakuhitha itareketie kwirihiria. Ayeri matingihikania munyite ayeri matingihikania. Tondu tuikaraga uguo ngokorwo wi murata wakwa na undiagira ta njigukara.
na mbere na mohoro maitu hwaini wa muthenya wa umuthi na tugithie na mbere umuthi thiini wa tabarira ya Kenyo na Kenyo turanyitanira na Dennis Kuria uria urutaga wira wa gutura nduthi kuria mwena wa Moro na kuria ambiriirie wira uyu mwaka-ini wa 2019 na haria hotete kwandika mbeu njithi 15 wira akiuga ati thabari ya wira wake koretwo na miambatoro ndumwe na maikuruko aranairie na mwandiki witu wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna nake akahariria riboti iyo. Cama wa wira ni mundu kuruta na kuruta aukenereire wa muthingi ari ciringi eigire muhuko. Umuthi tabarira-ini ya Kenyo na Kenyo turakungwira Dennis Kuria uria urutaga wira wa gutura nduthi agitutariria thabari yake wira-ini uyu. Barabara-ini nene ya kuma Moro guthie Olenguruani mwena wa Kiplef tukorete Dennis Kuria ari wira-ini wake wa gutura nduthi wira uria ambiriirie miaka 7 mihituku. Moro tutura nduthi mithemba ya CG King Bad House na mithemba ya Tiger na ona Boxer. Ndokaga wira thinaca na nuthu ngahinga thaa imwe cia hwaini. Wira uyu ndutaga ri nyandikite imwana 15 nacio thukumagira haha na nicionaga kindu hwaini no kwa hinda riri gutire mbia mainuka na mbia nini mbere-ini mainuka na ona 1,000 kana 500 thaici mainuka na 100 gutire mbia. Wagi wa mawira niguo watumire erute kothi ya gutura nduthi haria ugite ndangirira wira-ini uyu kuona nionete umithio waguo. Wira kuma riria ndanjirie undaithitie wega ngagura buroti ndina family ndina ciana njikite maundu maingi ni undu wa wira uyu na ni undaithitie muno. Kuria riu ona akiandika mbeu njithi 15 wira haria othe monaga ciringi ya kuinukia micii-ini yao. Ni nyitire imwana nyingi ndutite imwana makiria ma imwana 50 na ngacibundithia wega na cikaiga mawira mao na ngauga Ngai ni wega. Wira uyu ndutaga ri nyandikite imwana 15 nacio thukumagira haha na nicionaga kindu hwaini no kwa hinda riri gutire mbia mainuka na mbia nini mbere-ini mainuka na ona 1,000 kana 500 thaici mainuka na 100 gutire mbia. O ta mawira mangi Kuria augite wira uyu ni uri moritu maingi makiria ri kumana na kwambatira kwa indo cia gutura nduthi. Challenge iria twina cio thaici ni customer oka nduka-ini wamwira kindu kina goro ta riu tari ni haicu oiro ni haicu kila kindu ni kihaicu nduka-ini wamwira kindu ni kihaicu agakwira ndakugura thaici turainukaga na mbia thaici turainuka tutari kindu thaici mwana icio thaici twina nyandikite haha turaruta wira hwaini matire kindu customer agakwira ndari mbia no ora iji ni muthenya mugima agakwira ni athi tasting agacoka akora. Oritie mbeu njithi kwaga gucaguraga mawira kuona wa muthingi ni nduku ikiira mundu akorwo na ciringi. Undu ikienda kuga andu matikarore giko andu mawira wa gutura nduthi ni mwega muno na ni uri mbia hwaini ni urona kindu handu wa guthi kuiya indo ciene watura banja wagatha nyororo wekira kiraci wagatha steering wona gibao wona 20 cigakinya 100 na nguga Kenyo na Kenyo cionagira nda. Handu-ini ha Inooro TV tabarira-ini ya Kenyo na Kenyo kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tukima hau tuthie na mbere na marehi ma kahua namo no mathiete na mbere na kugacira ithei-ini citiganite kuria kaunti-ini ya Nyeri. Arimi kuria Thage-ini Teto magikungwira marehi ma ciringi 185 hari kilo ya kahua kuma ciringi 160 mwaka urathirire. Arimi na arugamiriri a githei giki maugite ati marehi maya maumanite na ngwataniro yao njega na atongoria kuona ati ni makoretwo makirumirira wega mataro ma urimi kuma kuri ataramu matiganite undu umwe na guthondeka kahua uria kwagiriire na kunina mathire mothe maria mari namo. Theuri wa Mbogo mwandiki witu kuma Nyeri. Utungata wa kahua na njira iria yagiriire na utongoria mukinyaniru niguo utumite arimi a kahua kuma githei-ini gia kahua gia Thage-ini Teto kaunti ya Nyeri kwamukira marihi maria nimo manene guku bururi-ini kuona mamukirite ciringi 185 kuma ciringi 160 iria mamukirite mwaka muhituku. Astia ni ndahotete kuriha na 160 na 80 cents no mwaka uyu ndariha na ciringi 185 kahua
kahua cherry na yoboni ndari hana 265 na tuguthie kuri mona tukathi tukarĩmaguo na gakinya factory tukanyitanĩra o wega akorwo nĩ gũthura kahũa ũgathura ũrĩa ũrerwo nĩ kamĩtĩ tondũ motaro marĩa tũkoretwo tukiheo mũrĩmi wa kahũa nĩ tũkoretwo tukimafuata ũhoro wa gũtungata wa mbere mũrĩmi mwenyewe nĩ akĩrĩire kĩo nigetha akorwo na production ha uhoro wa guceha kahũa du management yo yothe ni twarithĩtie wega ni matubangĩire ma clusters ma arĩmi na arĩmi acio ni mahotaga gucemania na magathii kwa mũrĩmi magagithomithania na makahota guthondeka kahũa. Arĩmi aya makiuga marĩhi maya na makumateithia gukinyanĩria mabataro mao muthenya gũkũ makiuga arĩmi gũkua mũrigo wa thirĩ o mũndũ kĩũmbe nĩguo ũmateithĩtie kuona gĩtirĩ na thirĩ ona ũrĩkũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũrahutia niĩ tondũ thirĩ ndĩratinio kĩrĩa kĩnjagĩrĩire kĩrĩa ndĩandĩkithĩtie thitoo ĩrĩa nĩkĩo gũtinio na percentage ĩrĩa nĩ hakorwo hakĩrwo atĩ kahũa karĩhagwo na mũrĩmi arĩhagwo na 80% no tugacoka tukona kũringana na ũrĩa kahũa gaitũ kahana na mbeca iria irauma nĩ tũkũhota kũrĩha mũrĩmi na percentage nene kũrĩ 80% na tũtigwo na mbeca ikũhota kũruta mawĩra ma gĩthĩinĩ. Hamwe na ũguo makĩũria thirikari gũka na mũtaratara wa ũheani wa bataraitha kũrĩ arĩmi kuona makoragwo meyandĩkithĩtie maita merĩ na ũguo ithĩi itingĩhota kũmoera bataraitha kuma kũrĩ ceceni itiganĩte na kũmarehera kũrĩa marĩ. Marenda gũkuhĩrĩrio nĩ athomithania a gĩthomo kĩa ngirigacha ũrĩa tũngĩongerera kilo kwĩrĩa arenda ya bataraitha uthiaga ugakora gĩthĩi gĩatwara marĩtwa tondũ we mwene nĩ ũregistĩte ĩtuĩkaga nĩ double registration. Oho makĩũria thirikari kũhingũra thoko ya kahũa nĩguo mahote kwendia magetha mao ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo thogora wambatĩre tondũ inyuĩ mũgũri oka mwarĩkanĩra nĩ mbeca cigana ũna kana ndĩgũra kahũa kanyu kaigana ũna ndĩkuaga ta nĩ cigana ũna na hĩndĩ ĩyo na ngũciona ithĩi irĩ mbere wega rĩ iteithĩkĩte nĩ gũkorwo ciĩna andũ arĩa maramagũrĩra kahũa direct. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thange-inĩ Tetu kaunti ya Nyĩrĩ Njĩta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩthiĩ na mbere Kennedy Ouma wa ũkũrũ wa mĩaka 33 kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩwe mũhotani mwerũ wa ciringi milioni 1,516 na ciringi 326 thĩinĩ wa mũthako wa Shabiki. Kennedy ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũtukania na kwendia rangi arauga atĩ abangĩte kwararamia biacara yake ĩrĩa marutaga we na mũtumia wake. Rĩrĩ mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa thĩ cirathiĩ na mbere kũnyita thing'a, kambuni ya Shabiki nĩ tugana wega kuhitukira muthako wa Shabiki World Cup na Kishabiki. Athaki marabatara kuigĩrĩra ciringi 99 nĩguo kũgĩa na kanya ga gũtuĩka mũhotani wa ciringi milioni 9 thĩinĩ wa mbĩtĩka ici iria cirathiĩ na mbere kũrĩa Mexico, Canada na America. Mimi ni mkaji wa Ruiru. Kazi yangu ni ya kukoroga rangi za kupaka nyumba. Mimi kawaida hucheza na shilingi 200, lakini kwa saizi unaweza cheza na 99 bob ushabikie World Cup Kishabiki. Mipango yangu kwa hii pesa nimejishindia ni juu siwezi acha ile kazi nafanya juu bado naipenda. Naenda percentage yake kubwa ni kuwekea bibi biashara ndio familia iweze kuendelea vizuri. During this World Cup season, Shabiki imekuja na Shabikia World Cup Kishabiki ambapo tutakuwa tuna award clients wetu over 9 million Kenyan shilling in grand prizes. What do you need to do? Ekelea minimum bet yako pale na at least 99 Kenyan shillings minimum stake. Alafu chagua one World Cup match katika hiyo multibet yako. One thing, watu wetu wa Sportbook hatujawasahau, tutakuwa tunaingiza katika grand draw ya starting 11 yenye tutakuwa tuna award 500,000 every week. Watu wetu wa Kandege marubani hatujawasahau, mko ndani pia katika draw yetu. All you need to do, peperuka to the highest multiplier, stake ni ile 99 ikiendanga juu, alafu tunakuweka draw 1 million Kenyan shillings ni yenu ya kuwa awarded every week. Usisahau, Shabikia World Cup Kishabiki.
Onjoria-inĩ rũhonge rwa kũruta ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ rwa Equity Afya rungu rwa bengi ya Equity rĩu nĩmarugũrĩtie nduka ya mũmwe ya wendia wa ndawa nyũmba-inĩ ya Britam Towers gũkũ Nairobi mwena wa Upper Hill. Nduka ĩno ĩrongoreirie kũgacĩrithia ũrigitani na njĩra ya kwendia ndawa ikinyanĩirie ikĩro, ũtungata wa gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte na ũtungata ũngĩ kũrĩ mũingĩ. Ũrugũri ũyũ nĩ wa bata harĩ thabarĩ ya Equity Afya kwararamia mathagu mayo na kuongerera rũrenda rwayo rwa thibitarĩ citanyihe igana rĩmwe rĩa 54 gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Congo, na nĩ ikinya rĩkũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ituri-inĩ ngũrani. Access to high quality affordable medication and integrated health care services through sustainable and scalable pharmacy network models. These initiatives aims to reduce the cost of medicine by between 50 and 80%, while significantly expanding access to safe and effective pharmaceutical care. The GATE Foundation, we have 3 big goals: reducing maternal mortality and neonatal mortality, reducing infectious diseases. This is why you probably hear that we are supporting Africa CDC WHO Afro to try to deal with the Ebola crisis in the DRC now. And the third one is really trying to lift as many people out of poverty. In all those 3 goals, we work with the Equity Group and Equity Foundation as a critical partner. This pharmacy franchise is one piece of the jigsaw puzzle that has fit in our broader vision of being impactful and in our broader vision of making sure that quality, affordable, reliable healthcare is delivered at the last mile. For us as Equity Group Foundation, our commitment, as you know, is around modeling what an ideal health system would look like. So it's to reiterate our commitment this morning to say we'll walk the journey, we'll take the steps, we'll demonstrate it, and then work with our partners to scale models that have been proven to work. Nayo bengi ya Cooperative na Absa nĩmanyitanĩire na kambuni ya waki ya Akon Holding kũrugũria mũbango wa ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria arutwo a university na college kuona nyũmba cia raithi o hamwe na kwambĩrĩria biacara nini. Rungu rwa mũbango ũyũ, biacara gatagatĩ ka 5,000 na 10,000 nĩcio irĩgunĩkaga oro mwaka, na kũrĩa arutwo marĩa mũkagĩra ngombo gatagatĩ ga ciringi 200,000 na 500,000 iria itanyĩtwo kũmahũra njeki biacara-inĩ na mũtũrĩre-inĩ. So the idea with this program is that these young people will get entrepreneurship training, they'll get support between the partners that we have, so that by the time they graduate, they can be able to start a business. But not only that, they'll also be able to access funding from the banks to pay mdogo for their student housing. So for as low as 4,000 shillings a month, they can now access student housing. One aspect of it is the providing financing, helping students build a credit score so that by the time they graduate and by the time they are ready to either start their own enterprise or do something else, they already have the financial training and they also have the financial score that allows financial institutions, not just ourselves, to deal with them and to provide that support. So the more students we can get through this program, the better. Na rĩu tũingĩre thoko-inĩ tũmenye ũrĩa mathogora ma indo thoko-inĩ citiganĩte mahana. Tukumulika mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado. Waru ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 4,500, karati kilo 70 cikendio ciringi 4,000, gĩtũngũrũ kilo 1 kĩrendio gatagatĩ ga ciringi 60 na ciringi 70, hoho kilo cikendio ciringi 80, minji kilo 1 cirendio ciringi 100, nyanya kireti 1 cikendio ciringi 8,500, irigo ngoro 1 rĩkendio gatagatĩ ga ciringi 1,200 na ciringi 2,500, kitunguu saumu kilo 1 gĩkendio ciringi 300, na cio gojet kilo 1 cikendio ciringi 80. Na macio nĩmatũkotete gũkomathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Ai no igatuthie na mbere tuingire mwe thiini wa iharo cito na kamiti ya uhaririria wa ihenya ria marathon ya guthaitira mutito wa Mau ethiete na mbere na mehariria wega mahenya macio na maria magatafanio tariki 3 mweri ukite wa mugwanja mwena wa Kuresoi kaunti-ini ya Naikuru. Kamiti no rungurwa kiama kia mahenya guku bururi-ini na hithuritie ati makiria ma ateng'eri 2,000 mari na umenyeru na nio magakuruhanio thiini wa mahenya maya. Mwandiki wito wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna na riboti makiria. Kamiti ino iria iratongorio ni muikariri giti wa kiama kia mahenya bururi-ini ruhonge rwa Naikuru Nancy Sigei yugite no irathie na mbere na mehaririria ma guthagania mahenya macio ma marathon. Preparation iko katika hali ya juu kabisa, katika ile hali ya what we call the home stretch. Ndipo sasa unaona siku ya leo tumefika mahali hapa kutoka vitengo mbalimbali. Tumepima mara kadhaa hizi route zote, na kile ambacho kimebaki tu ni ofisi yetu kuu kuja kupitiza. Tuna uhakika kwamba tumepima sawa sawa, lakini tunangojea tu kuambiwa iko sawa. Mahenya maya maria magatafanio tariki 3 mweri ukite. Itanya ria mori nene kuhujia ndeto igie kugitira mutito wa Mau uria ni kihumo kia njui nyingi. Ateng'eri 5,000 kuma ituri ciothe cia bururi magitanywo gukanyita itemi. All the professional athletes will have to be timed so that we can be sure that there is an integrity in the race. Ministry ya mititu na maria maturigiceirie iria niyo ahaririria anene a mahenya maya yugite mahenya maya ni meguteithia hanene hari guthaitira mititu na maria maturigiceirie bururi-ini. So we are calling upon all the stakeholders to actually put in their best effort to ensure that at the end of the day we have a successful event. As we wrap up the first edition, we have Her Excellency the First Lady coming here. She will be right here in Baringo Primary School on 25th, which is next week on Thursday. So we continue to invite all the stakeholders of the program to join us in this lined up activities. Mahenya ma mwaka uyu ni mongereirwo wathi mweru. Ateng'eri magiteng'era kilomita 42, kilomita 21 na kilomita 10 hari ahotani magathukirwo kimanjika kia besha farifari na iheo ingi. We are ready for 3rd July. The registration closes on 29th June. And I was just doing a countdown and we only have 12 days left. We want to plead to our people to come up in large numbers and also cooperate with the traffic teams so that we don't interfere with the marathon. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kuresoi ya Rugongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngatho Joel Kimani na ndĩrenda tũikirie oro rĩngĩ no ndũkariganĩrwo ndĩna mũgeni thĩinĩ wa studio ndagĩtarĩ Moses Ndung'u Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ agĩkinyĩtie nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria mathĩna mũno makĩria marĩa marahutia mwana wa kahĩĩ. Ndakwĩra ũnyandĩkĩre itũmi iria we ũrecirĩrĩria mũndũrũme nĩkĩ kĩramũgia matukũ maya gũkinya nginya kũndũ akeyũraga na ningĩ mĩrimũ ya meciria. Tambe tũikirie ndĩracoka hamwe na ndũmĩrĩri ciaku. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Thanks to new Ariel Liquid, it's all good. New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Juja. Wao ndoa hii kitu inanichafua. Ngatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kodo ne goko wakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo gatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikari aingi goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999.
na riu no wigwatire rwimbo rwa ni kwanira ndakwaniriire rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *812*789#. Ririkana Inoro nikuo mucie wa aini othe. Riu mundu ikaraga nyumba ya nene umuthi arareanira na aria mohetwo haha ndiramenya uria wina munyaka umuthi ni ndirenda utigane na mwanake wakwa lakini ingĩngwĩra ũndũ ũngĩ ngoma nĩtũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo. Ngatho nä ngå kwä rä te nä tå gå korwo na ndereti hwainä wa må thenya wa måthä gemaine na mathä na ma meciria må no makä ria kå rä mwana wa kahä na mbere ya ndehete ndagä tarä Moses ndenda gå thoma ndå mä rä ri ĩmwe igĩrĩ. Ng'ang'a ũranjä ra boy child shida imekuwa pesa taking heavy burden by themselves without sharing. Ũcio nĩ Ng'ang'a wa Richard Njathi wa iria kuma pwani twamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria. Ningĩ Karo wa kuma Karo wa Kikuyu nake marerorera Inoro TV hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria nginya kũrĩ Sharon Kigo kuma kũrĩa Mũruka Kandara Geithiria Luce nĩwe tũrerorera nake nĩ ngatho. Mũndũrũme arora nĩ bills iria imurorete iguru na guo wira wa ni uthukite ni Njathi wa iria ngurehere ndagitari hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana Dr. Moses nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra mwĩto witũ muthenya wa ũmũthĩ na hau no hoto kwambĩrĩria ngwĩhoka nĩ watinda thayũ. Nĩ wega mũno bwana Gĩcĩmũ nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta gũkũ kwa Inoro. Nyambe ngeithie athikĩrĩria othe handũ mũrĩ. Toguo mwaigua njĩtagwo Dr. Moses Mwangi kuma kaunti ya Murang'a. Yes. Nĩ kwega maũndũ ti moru. Bũrũri nĩ mwega. Yes. Kĩmera gĩkĩ ti kĩũru. Thĩinĩ wa kĩrĩma kwĩna mbura. Kĩmera nĩ kĩega. Ng'aragu gũtirĩ. Otherwise maũndũ macio renda twarie rĩ to maũndũ ma Kenya. Yes. Thĩinĩ wa thĩ yothe ũhoro wa mĩrimũ ya meciria ĩthiĩte yambatĩte. Yes. Na karibu sana ngwendaga rĩu twarĩrĩrie ũhoro mũno makĩria mwana wa kahĩ nĩ aroneka gũkorwo ahotereirio na njĩra nene kana arũme nĩ tũroneka gũkorwo tũhotereirio na njĩra nene na mĩrimũ ĩno ya meciria. Kũringana nawe ta ndagĩtarĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya kaingĩ maragia mũndũrũme? Rĩu wa mbere tũmenye atĩ mũndũrũme kũringana na ũrĩa ombirwo nĩ Ngai. Mũndũrũme nĩwe waheirwo wĩra wa gũtongoria thĩ ĩno ya Ngai. Adamu nĩwe ombirwo mbere na akĩheo wĩra wa kũrora mũgũnda ũrĩa Ngai ahandĩte. Agĩcoka akĩoneka ena ti mũkenu mũno, akĩũmbĩrwo mũndũ wa kũmũteithia. Kwoguo society ciothe mũndũrũme nĩoyagwo nĩwe mwene maũndũ, nĩwe mwene bũrũri. Onakorwo mũndũrũme na mũtumia othe nĩ mahanaine maitho-inĩ ma gwĩka maũndũ ũrĩa mũndũrũme angĩka mũtumia no eke. No ona mũtumia mũndũrũme ũmenye nĩ wona ahikania mũtumia expectaga nĩwe ũrĩrehaga kĩ irio. Onakorwo mũtumia nĩ arathũkũma mũndũrũme nĩ ũrarehe kĩ irio. Onakorwo kwĩna nyũmba ĩrarĩhwo rent mũtumia ara expect na nĩ athũkũmaga. Mũndũrũme nĩ gwĩka atĩa? Magũa ciao nĩ ciao, ciakwa nĩ citũ. Ciana nĩ wĩra wa mũndũrũme. Society ra expect mũndũrũme arore ciana ciake. Rĩu naguo bũrũri o ũrĩa ũthiĩte rĩ mĩeke ya mawĩra
ithiete ni tuge ni ithiete enyihite muno hari mundurume ona gukira mutumia no ni tondu wa uria society ra expect we kwirwo uria wagirwo ni kuruta uria ukurehe indo mutumia no aruta wira ona utekurehe indo na hindi raruta wira mwiri waku ngoro yaku meciria maku ni mara ikara wega no riu mundurume angikorwo kwi mawira hihi angiruta no matikurehe kindu ukona arume amwe ona handu ha kuruta wira uria wihoi tondu rarehe kindu ri agaikara oguo riu ikara oguo githe to ugiciria na biru no iroka na otoria muthungu akiugaga ri an idle mind is a devil's workshop mundu aikare ido ungithie na kuria icagi-ini ni ugukora kwina arume aingi muno maikarite oro uguo me ido no ti ati gutire wira mangiruta kwi mugunda mundu angithia rime no ni ekuona ona ari mari uti kindu kiroima gikurehe mbeca tondu andu meciririe ati andu aingi meciririe ati muturira ni mbeca rimwe ona ni turiganagirwo atiriri ona ungithie ukirime mugunda ucio ri one gya kuria ri no anyihia ki bill no mutumia ni egukorwo nyumba na ni egukorwo akiruta wira ona ateku expect ni ukurehe ona ndururu ni ara expect mundurume oine magarari urehe ki urehe indo riu koguo society ni igirire mwana wa kahi ni igirire mundurume murigo munene na atumia ari ogi ni aria mamenyaga mundurume uyu wa kwari maundu maya ri ona ni njagirwo ni kumuteithia atumia acio ni aria meragwo mutumia mugiaka mucii wake na agakenyitirira mundu wake akorwo ndari wira ri akamenya ndari wira akorwo mutumia gwi kindu ona ri agakirehe no riu no amenya ona arehe amwe no mariuga no marirora muthuri ucio ndu kindu rehete kungiukaga thina ri haha ti kindu rehete muthuri etia irio ri na irio rehete ona konde kurio ciugo icio ri ekurorwo na maitho macio riu arume ni mathiete aria mena micii ukonora mundu nie ni njue arume amwe he muthuri umwe njue woimire gwake na karatathi ohete tuindo twake akiumagara njira nie kou tugire ndigacoka no ni tondu wa maundu maria aigirirwo akaga thayo akorwo ciana itire thukuru no muthuri akorwo gutiririo no muthuri riu ni hena bata tumenye society ya kahinda gaka tita ya tene hau kabere ndwabataraga na guthie na ku gwetha wira ni ungiarimire mugunda ugie na irio na irio icio cigane no no amenya muturire no wake haicire ciana ni rendwo ithie thukuru na fees ni rendwo riu muturire ugatuika complex gukira uria wagiriire koguo matuko turi tene ona ta nie ndi munini ri tugikura ri ona andu aria me yitaga ri ni muire tu tondu ni agianda agira nda kwao uhoro ucio hihi aciari makamuthenia ukona ni agia na thina no riu thiko ici guku gwitu central akwa ni suicide uhoro wa kwita mwana wa kahi ni athiete ukona ni anake na thuri nio mareka atia marieheria tondu ni maraga undu wa muico utanoria kiuria kiu kingi ni atiriri atumia ni moe kwiaria atumia ni moe kwiaria athuri ri mundu agiaga thina ri no gukira ndekuhota kwiaria ona ongirora mucii ni ukuona mutumia ni meguikara hau na ciana
na marie na marie amona ciana cie kunene mundu mwana ni ekuhurira nyina marie cokeria baba ho aheo thimu we mwega kuhana atia ni kwega akarinira horoha akarikiria hau na ndagitari ungirora wega muno makiria mwana wa kahi ni urathi ukona ringi ni mekireire mbeca muno mundu ucio ni agire wira ringi Nairobi nyumba ni ya gukomborwo na maundu maya mangi mothe ugakora ni mareigirira ringi meciria maingi muno makiria mundu atanakinya hau abatie gwika atia na uhoro wigie kwiruta muoyo ni yo solution. Undu uria wiho ndi ati muturire ti muritu ithuĩ nĩ ithuĩ tũritũhĩtie ta rĩu nĩ twaheire mbeca value ĩrĩa itakoragwo nayo tondũ to nginya ũkorwo na mbeca nĩgetha survive ta rĩu noguo ndakwĩra atĩ gũkũ kĩrĩma twĩna irio no njuge of course kwĩita ti solution tondũ nawe itarĩ akorwo nĩ kuma na thĩna mũciĩ waku rĩ thĩna ũcio wa ũtiga kũ kũu ndũnacobu ũndũ ũrĩa wĩ bata ũhoro wa maũndũ ma meciria he maũndũ matatũ harĩ kĩndũ gĩtagwo emotions na emotions gũkena kana kũgĩa anga hena bata athuri merore kwaranĩria atumia nĩ mathondekaga getagwo kamweretho itatĩ hena bata athuri nao makorwo na kama kao ga kwaranĩria mundu akorwo hena mundu angĩhe maũndũ make na rĩmwe ona ndũbataraga kwĩra mundu nĩgetha agũteithie no ũhoro ũcio ume kĩ koguo ume thĩinĩ waku koguo hena bata athuri anake anake anini athuri ni wega kũgĩa na ka group ka andũ mũngĩaranĩria nĩgetha rĩrĩ no ko thĩ no cio roiga wĩ naguo rĩ mũndũ ũngĩ enaguo kana enaguo gũgũkĩra wathikĩrĩria ũkaigua he nĩonaga akwa rĩ ti kanene ta ũcio kwaranĩria handũ ha gũkira ũndũ ũcio ũngĩ ta rĩu ona maundu mara mathondekagwo akorwo ni rimwe ni ukona makanitha-ini ta riu no ngithi makanitha-ini ri andu ari ingi ni atumia tondu ndikwenda gukurenga no kaingi ungirora arume aingi thikũ ici mundu agia na meciria maingi mundu oragira ndawa-ini cia kurevia unyui-ini wa njohi ki agiciria undu ucio ni ukumuthira ucio enaguo no akarokera thina ucio rucio tondu akoragwo wiki eciragia wiki ageciria ati guthie njohi-ini na mundu akinywa njohi ri aria manyua nao ri ndui njohi ni canja muraga mundu no muico wathie toro ri rucini ugakora thina waku ri uri oho atumia ni mathia kundu mangiheo ohoro ta riu uguo nguga kanitha-ini ri kwi maundu maheagwo mundu akaigua akona solution athuri kurira uhoro wa njohi na ndawa cia kurevia tondu onako atumia riu ni mambĩrĩirie gũcinyua ri muno athuri anake nĩo meheirwo ni tondu na social groups iria mena cio ri matigeana kahinda ga kwarĩrĩria maundu mena bata magiago na mahinda o maku mundu kuga kigo kimwe akagucia take riu gutiri undu maria mundu ucio agacoka ugathi ukeona wiki ona ni ekwiyariria to ni agire mundu wa kwira no korwo tariu andu anake aitwa nduthire tondu mekuo ri na ni makoragwo maikarite haria metereire watenja ri handu hau anake acio tondu ni makoragwo na gakurubu ri korwo no mebange undu mangiaranagiria tundu serious itwa muturire na ona rimwe no mete mundu ukotwire kaundu gaka maundu macio no mamata sekendi 30 tukirikia ciugo ciaku cia mwisho ndagitari ringi utaro waku wa muthia utaro wakwa ni ati muthuri tiga guikara wiki mwanake tiga guikara wiki giai na gikundi kia anake giai na gikundi gia athuri
nigetha tumaundu turia wina tuo ri tumathina tu wina tuo ri ni uku discover ati ona mundu ucio ngi na tuo mwaranirie. Number 2 mwaigua gwetwo seminar handu na ndirarihio thie tu thikiririe thimu ici tondu tukiri nacio ri tigo kwenda kurora maundu maria mena matari na bata thiini wa social media kwina tundu hindi o muikarite hau ungirora ono thome tondu andu aingi thiini wa bururi wa Kenya yani ni muno matathiite mundu agakinya standard 5 gathiga 7 ageka nginya ona andu ara makinyite form 4 ni aingi no guku bururi-ini witu ri mundu arika eka form 4 ko na arikia githomo gitithiraga ona ngatheti ni ikoragwo na tumaundu kwi tumaundu tuingi ungiruta no muno geria kwa guikara we wiki bas. Yes. Thank you muno ndagitari ni undu wa kahinda gaku na twagwitani ugiukaga na ni ngatho ni undu wa kugayana ugi ucio na mwiroreri wa Inooro TV. Ni ngatho muno makiria ni undu wa gwitikira gutucagura muthenya wa umuthi ari muthenya wa gatatu ngikwenderekithiria hwaini mwega horondo mwe na utuku mwega tugacemania rigi muthenya wa Juma. Nie njitagwo Gishimo Joseph Tuma na Njoki Shege ugie na utuku mwega. Kwa heri. Mtu yangu, umesikia? Cheza imehama. Na saa hii kodi ya kushinda ni *779#. Smartphone, airtime, bundle, si lazima. Bado unaweza kucheza na kushinda. Dial *779# sasa, select option 2 na game ianze. Ukicheza sport, AI ya cheza inakufanyia analysis. Wewe unafocus tu na kushinda. Na marubani pia wanafly kwa kandege game wakishinda in seconds bila bundles. Wini yako iko one dial away. Changamka, dial *779# sasa. Cheza, kuwa mjanja. Cheza smart. Gambling is addictive. Not for persons under the age of 18. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa mawega. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa mawega. Ugienda mugunda wina ready title deed ni mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Handu ene sekire tena thukuru ni mawega. Kanitha na thibitari ni mawega. Njitagwo Ndonga murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ turutaga andũ kombori-inĩ tukamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu tuhure thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ukathika Institute of Business Studies omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingĩ irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Muthenya wa gatano tariki 19 wetandatu mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini. Makenyita ũgeni John Mwangi Gathige, CEO All-in Savings and Credit Cooperative Society Limited, nderetini ya ũguni wa kũigithia na sacco bacĩrĩru hamwe na ũheani wa ngombo. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thiini wa Inooro TV. Juja. Wewe ndoa hii kitu inanitafua. Yatiga wega kana ume. Gaka ndingetiga nituthie ngamuonie wira wako.
kundu ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care, na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twina mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ni ceceni ya Inoro TV. We uhana atia? Hihi ni uhotete kuona njira ya kuruta Rajishwari njera? Yere ndirageria muno mami. No ningi anene aya. Hindi ria yothe turamabatara nirio makoragwo me busy. Jetereire munene nje ya ofisi yake. Mucie kuhana atia? Bill, Vikram, Nandini. Othe riu matire na uru. Ina Kerani. We riu. Digivijay kana kou. Na koguo ingiambiriria kumwira uhoro wa Rani. Undu ucio no ukorwo ukimuthumbura. Mami. Maundu mothe ni mega. Digivijay. Maundu ni mega. Riu. Ni ndirenda wirutaniria no tigirire ati. Ni waruta Rajishwari